the National Interministerial Committee for implementation of this program to extend the registration period for another 1 week, and in this regard, therefore, the exercise will effectively close on Saturday, the 25th of May, 2019 at 6 p.m. Ni mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩongerera ihinda rĩa Kenya kwĩyandĩkithia na mũtaratara wa huduma namba kũrarigwa Kenya arĩa matareyandĩkithĩtie macokere mũtongoria wa bũrũri ngatho na njĩra nene makiuga rĩu nimekuona kanya ga kwĩyandĩkithia. Imesaidia kwa sababu bado watu walikuwa kwa makazi hawangepata nafasi ya kukuja. Kwa hivyo imewapatia nafasi mwingine, at least hizi wanaweza wakapata. Hii ni muda mwafaka sana. At least ametupatia more time ya kujipanga ili tuje tuchukue hiyo huduma namba. Ona gukiragwo namba ya Kenya arĩa mekuyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia ũmũthĩ yumanini mũno ĩkĩringithanio na thikũ igĩrĩ hetũku kũrĩa Kenya mareyumĩrĩtie ta nguya magĩtigĩra kũhetũkwo nĩ mweke ũyũ. Tarĩu arĩa mararĩho ira rĩ ũmũthĩ ti aingĩ na mbeũ ti nene gũkĩra arĩa ira. Akenya arĩa twaranire nao maugĩte gĩtũmi kĩao kwaga kwĩyandĩkithia kwa ihinda rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ kwaga mathomo ma gũtaũkwo bata wa namba ĩno, ũndũ ũmwe na kwaga ihinda kumana na mawĩra marĩa marutaga. Wakenya walijifuta nyuma kwa sababu hawakuwa wamefundishwa maana ya hii huduma namba. Hata saizi wale ambao tunaendelea tutachukua maana, lakini kuna vile Matiang'i alisema ya kwamba usipochukua huduma namba kuna mahali utaenda alafu ukose kuhudumiwa. Ni mawira shughuli leo tondu ndutiga wira na rĩrĩa watiga wira rĩu nona taru muthenya ta ũmũthĩ urenda guthiga utanengeretwo fomu ya kuihoria. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtwo kũhĩmbĩria mweke mahetwo nĩ thirikari na kwĩyandĩkithia kiumia gĩũkĩte gĩtanathira nĩguo mahote kwamũkĩra motungata ma thirikari na njĩra ya raithi. Na ihinda rĩrĩ president arĩkia kuongerera nĩ wega tũrĩhũthĩre ũrĩa yagĩrĩire mũndũ jitambulishe kana amenyekane nĩ Mũkenya o harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Nginyagĩrĩ wa Kenya milioni 35 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na mũtaratara ũyũ, thirikari igĩtanya kwandĩkithia Kenya milioni 40 mũthia-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri kuongerera ihinda rĩa Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia na mũtaratara wa huduma namba, aingĩ ao nĩmayũkĩtie rĩtana rĩrĩ na njĩra nene makĩyumĩria nĩgetha gũtigĩrĩra nĩmeyandĩkithia ihinda-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kasarani kaunti ya Nairobi, nĩtagwo Ngugi wa Gatua.